We Daktari Mugikunjo bohorere hau dagitari Bejete Bishop Wanderi nigetha tukira tukiraniria nake hwaini wa umuthi turithie kiroho tukigira thiine wa worship hour tukiro turia nyotoku turia honu kiroho ini kanengo monyitokia nigetha karwagi twira uri iguru rirauga ndakibahatika ndemonyitokie it will be better for me. Bishop kweru atia hwaini. Hello. Faruthi. Ndira gusharia hwaini. Yes. Dia ikena muno uhoro wa matuko maige. Matuko ni mega ni ndire na urui. No kuhingira. No ure sanitize. Muno. Nigite na uhoro cio riu wa gwithamba gwihaka sanitize na ngeithica ni cia riera-ini negwa tiguo. Very good. Riu na ithuĩ no gũkĩhorera o tũgĩetereire no amenya uhoro uyu ni ukirigithirie na twakĩhoka Ngai tondu akĩrĩ o kuo no egwĩka kaundu true. Na riu ona ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ndeto cia na kũrĩa nja rimwe iti nĩ iratũguoyohia muno Tariu ni ndika ni ndiraroraga US kurari na ikuo 1,736 in 24 hours time. Riu tugakiona ningi no wega tuikare tugitanaga na iguru tondu no kuteithio witoriuma finally. True. Ini Daudi augire atiriri. Guikia maitho makwa ndore irima-ini. Guikia maitho makwa ndore mwena na mwena. Negwa. No ni njui uteithio wakwa umaga kuri Jehova. Very true. Riu ihinda-ini ta riri Faruthi ri ni wega kwencourage andu na njira nene kucuthiriria na kurora kuria uteithio witu umaga. Yes. Ni tondu migambo ingi yothe ni disheartening. No kaigua riu toguo wauga mundu ona report cia na njare nego ukaigua ta kurwo ni hinya ukaigua mundu e discouraged. No umane ati Jehova Ngai ari ogite-ini. Very true. Na ni aturubuyagia. Riu uhoro ucio ni kuga tuikare tu ngoro citu icuthiriirie na maitho maitu macuthiriirie Mwathani. Nego kuria uteithio witu umaga. Ni Faruthi. Waino wa muthi ukwenda gutuhe kicapa tondu ngoro citu anga ni hutu. Waino wa muthi ri. No nyende kwaria o hanini ni tondu wa mundu uria ugituthikiriirie. Nego na njuge ni gukoragwo na kindu gitagwo hinya wa ciugo. Hinya wa ciugo ri ni maundu maria mundu atamuka ri nimo mamukoraga. Maundu maria mundu aria muno ri nimo mamukoraga. Nego na hari handu hamwe Job augire atiriri undu uria wothe nduraga nditigirite ri niguo uyu wa ngora. Yes. Na toriu no wa ngora ri no ndihukire mu nyumbi tondu gwakinya hingo ya mwisho ni akandetera. Nego riu no nyende kuga uhoro wa ciugo tondu andu ni maragia more especially ihinda-ini ta riri kono uririkane hingo ingi wahurire ukinjuria kaundu karia tungiumiriria andu na kori ni twariria nini na tukiuga etagwo riri ugi hingo ya thina. Wisdom in times of crisis. Nego hingo ya thina na hingo ya nduma ri tari uguo thi ngima inyititwo ni kiundu giki ni abataraga ugi wa muthemba. Nego na ugi ucio niguo teithagia riri mundu gwota gukorwo ati ni aracero through na agakorwo ena hinya. Tondu ningi Faruthi na waigua mathina maya mokite ri na thina toyo unyitite thi yothe ri no kakorwo ni uraguorohia muno ri okorwo hari handu affectaga ni njugaga muno na ti maguru maitu ati you see that our mobility itu ni katizitwo ati riu ndingihota guthi Mombatha ndingihota guthi kuria kungi kundu kuria ku affectagwo muno ni githina gioka thiine wa thi kiri thina kiria gikirite beyond human strength kana human ability ni meciria maitu nimo matuikaga affected so much. Tondu tariu ni ndirenda gukwira Faruthi to ni njui a Kenya aingi ni etheri. Danetwo njuke njarie
radio-inĩ icio ciĩkũ kwanyu Nairobi na rimwe ngetwo njuke thaa 9 cia ũtukũ na rimwe thaa 10 cia ũtukũ na ngiuka reke ngwire ngari ikoragwo cihũrĩte bara andũ magĩthi marigiti na kũrĩa kũngĩ negwa thaa ici wĩrwo wĩikare nyũmba for one day, the whole night, kĩndũ kĩrĩa gĩtuĩka affected thĩinĩ wa andũ nĩ meciria na Biblia yugĩte kĩrĩa kĩihũra thĩinĩ wa meciria ma mũndũ gĩaikũrũka ngoro mũndũ nĩ kwaria aragia na ũguo ciugo cia mũndũ nĩ ikwendwo kũmenyererwo mũno hingo ya mathĩna na hingo ya ũndũ toyo ũtũnyitĩte thĩ ng'ima kũrĩ mũndũ o rĩmwe angĩona thĩna toyo ũkũigua atamũka akauga rĩu ithuĩ nĩ twathira ithuĩ nĩ twakua ciugo icio arauga nĩcio ikũmũrũmĩrĩra na nĩkĩo wonaga Biblia nĩ tũthomithĩtie kũregana na any negative word ĩraugwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ one kauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũgĩe na ciugo cia gũkararia maũndũ marĩa tũraigua tũgĩe na hinya wa ciugo cia gũkararia nginya maũndũ marĩa ithuĩ tũrona nĩkĩo ũrona ta mũndũ angĩthoma ibuku rĩa Joel chapter 3 kamũhari ga 10 Bible iria cia tene ici cia gĩkũyũ gĩa kĩrĩu itimenyaga biũ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ let the weak say they are strong in Christ Jesus let the weak say they are strong uguo nĩ kuga atĩrĩ iratũthomithia atĩrĩrĩ gũkararia ũguo ndĩraigua atĩ ndirĩ na hinya rĩ ndamũke na ciugo njuge atĩrĩrĩ ndĩ na hinya uguo ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya rĩ ndamũke kiugo na njuge ndĩ na hinya na ndikũrwo nĩ hinya na nĩho Ngai atũheaga ciugo cia gũkararia maũndũ marĩa tũraigua he mũndũ ũmwe ũrathekagia mũno anjĩraga atĩrĩrĩ aniko yake athire agĩthimwo akĩrwo atĩrĩrĩ ena prostate cancer auma hau nja nĩyo rithoti ciake rĩ akĩamua gũkararia ndagĩtarĩ akĩra ndagĩtarĩ niĩ result ici ti ciakwa ici ti ciakwa niĩ ndirĩ mũrwaru niĩ ndirĩ na prostate cancer niĩ ndirĩ mũrwaru ona ha akĩrehe ũndũ hau nginya akĩra ndagĩtarĩ andũ a niĩ nĩ ndamũthaitha ĩrahi ndagĩtarĩ acokere rĩngĩ rĩu mũico-inĩ ndagĩtarĩ agĩthaithwo nĩ andũ akĩrwo acokere nĩ ũra imagine acokera mũrwaru ũyũ mũndũ ũyũ wathiĩte gũthimwo ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũma nĩ atĩ ndarĩ na cancer no rĩu ũngĩrora nĩkĩ gĩacenjirie na ti kuga atĩ cancer ndĩarĩ ho beto result ciarĩ ciake tondũ rĩrĩ mandagĩtarĩ marĩa twĩna mo thikũ ici they are very sharp they are confused aca makũthimaga na makwĩra ũrĩa kũrĩ no ma nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ akiuga niĩ ndirĩ na niĩ ndingĩrwara prostate cancer niĩ ndirĩ nayo nĩ ndakararia icio result ciakwa thimai rĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya wa ciugo na kĩrĩa watamũka nĩkĩo gĩaga nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mũno mabĩrĩte igũrũ wa maũndũ matiganĩte rĩ nĩ ũrĩa o maugaga ũkaigua mũndũ akiuga rĩu nona rĩu ithuĩ athĩni rĩ wehĩta mũthĩni nĩ tondũ nĩ twahingĩrwo biacara na twĩrwo nĩ thirikari twĩtheme mũrimũ mweri ona ti mũthiru na nĩwanjia kwĩhĩta mũthĩni nĩkĩ gĩatũma ũtamũke ciugo nditũ ũguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku whereas kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ barothi we are fearfully and wonderfully made naguo mũtũrĩre witũ tũrĩ igũrũ wa ũtonga ũrĩa twĩnaguo mũtũrĩre witũ ũrĩ moko-inĩ ma Jehova na tweita athĩni nĩkĩ tweita tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩkĩ nĩ Biblia irauga tũgĩe na hinya wa ciugo cia gũkararia na nĩkĩo Biblia irauga wega atĩrĩrĩ let the weak in Joel chapter 3 and verses 10 let the weak say they are strong arĩa andũ angĩ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ reke arĩa arwaru mauge rĩu nĩ mahonete rĩu ũguo na mũndũ wothe ũranjigua na akomete gĩtanda-inĩ ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM no ũkomete gĩtanda-inĩ kana hihi wĩ mũciĩ gwaku kana hihi wĩ kanyamũ-inĩ gakaretwo karantini na nĩ ũrerirwo atĩ wĩnayo nyamũ-inĩ ũretwo COVID-19 no ũkararie na uge na ciugo because the Bible says let the sick say they are healed in Christ Jesus reke arwaru mauge nĩ mahonete mũndũ wothe ũranjigua na nĩ mũrwaru onokorwo ũrwarĩte terminal diseases cia kina cancer mĩrimũ ya mĩthemba yothe kwenda gũkũmĩrĩria kararia ciugo icio kararia ithimi cia mĩthemba yothe kararia he mũndũ ũmwe wainire rwĩmbo
na arutire rwimbo ru thiini wa ibuku ria I think thiini wa ibuku ria Revelation etagwo Githae Githae rwimbo-ini ria kiuga ni ndarega guthimwo tondu he mundu erwo muraika ati oe futi athime Jerusalem athime mwena uyu ungi no ugikinyirira emwe kwaugire ati ni ndarega Jerusalem guthimwo nake akauga ni ndarega guthimwo kwerwo fiti ndaburukirio ati muigana wa matuko makwa muigana wa utonga ni ndarega guthimwo ugu hari no regani Ngai atuheaga tondu thino yaragia maundu maria negative tari ungithikiriria reke ngwire uma ungithikiriria thi ngima thaici ni tondu wa kiundu giki giukite na kiundu giki ni kia ngoma na ngoma ni muhote ni daimono yaumire na gukujaina na daimono yo ni hote ndirenda gukwira mundu gwitwo Baruthi tungitikira gukararia maundu macio turaigua ithuĩ tutigukua nego ithuĩ twina Ngai amen he handu ndirathomithirie na ndirekira na ndirera andu macokere ihinda inene muno igwe ngimurokite gutucerera guku Kiambu mwina that anniversary ngira andu mauge Kenya belongs to God makiuga maita ta mugwanja Kenya belongs to God Kenya belongs to God na noguo tungienda gucokera nego Kenya ni ya Ngai ithuĩ turi aturia Kenya ri Ngai hamwe na ithuĩ riu ngijitikiria ndagika icio igire ndigaru ri no thome kiugo na kiugo giki ri kiandikitwo thiini wa ibuku ria Ezekiel chapter 37 yes riri ni haha ni handu andu manathoma muno haha mundu witagwo Ezekiel atwarirwo gituamba-ini akiona mahindi momu muno niguo kiugo kia Ngai kirauga atiriri ngiyurwo ni hinya wa Mwathani nake roho Ezekiel 37 nake roho akiakĩnjoya akĩndwara akĩnjiga o gatagati ga gituamba kĩiyũire mahindi na maya mahindi matiarĩ manyamu marĩ mandu na kiugo kia Ngai kirauga atiriri agicoka akĩnjeria ngĩthiũrũrũka gituamba-ini kiu giothe kiona ati mahindi maria maingĩ muno mahindi maingĩ muno mari momu muno hatiri handu haratigirirwo muno nirekirirwo muno akĩnjũria atiriri mũrũ wa mũndũ mahindi maya ri no macoke muoyo na niĩ ngicokia atiri Mwathani mwene hinya wothe we nowe ũngĩmenya verses 4 nake agicoka akĩnjĩra atiri rathira mahindi macio umere atiri inywe mahindi maya momu muno thikiriria indumiriria ya Mwathani Mwathani niwe mwene hinya wothe ngumwira ningutuma mihumu itonye thiini wanyu na ningucoka ni mugucoka muoyo ngwenda kumiriria muthikiriria wa Kigosho FM ndimwire atiriri ni kwina mahindi maronekana maundu makoma muno biashara ni ciumite ona makata ni momite we etigwo mundu witwo Baruthi tari mundu wothe urathikiriria ni akwenderwo atiriri angĩkorwo ni akoragwo na namba ya pastor wake ukuri akoragwo ri pastor ucio wake ri amwikirie gicunjĩ gĩa 10 na sadaka iria ingĩ ciothe angĩenda kwĩrutĩra ri erutĩre harĩ pastor ucio mũrũmbũyagia nĩguo tondu corona yathira no alicoka kuri we mahindi momite uguo momite mundu gwitwo Baruthi mundu ndakurire ati undu arekaga ati tondu ni aregwatia kwina corona acha mundu ni ashughulikire pastor wake ni atumire pastor wake 10%. Okay ni no age kundumira tondu ti wega akindumire to ni etini pastor wake 10% ni ya pastor wake niguo nigetha pastor amuhoere na amurugamirire yes no ni kwenda andu manyite kiugo giki uyu waruririo gituamba-ini kĩihũrĩte mahindi akĩũrio ko no macoke muoyo rĩu ndirenda kũria andu a Kenya biashara icio ona tũngĩhingĩrwo mweri mũgima niĩ ndamũrathĩra no igacoka muoyo amen kanitha ĩyo na ĩngĩhingwo mweri mũgima no igacoka muoyo ũndũ wothe ũkwamĩte Mwathani no agatũma ũkwamũke na ũcoke muoyo no gĩa mĩhũmũ amen na nginya andu macoke gukenerera tondu Jehova arauga atiriri
ni agutuma mbirira cia maundu maria maitu makwire ihinguke na ndomereria andu ihinda-ini riri ria Pasaka tukirora kuingira uhoro wa rucio Good Friday Jesu guteswo gwikirwo mutharabaini na gukua na kuriuka nego ndahoya maundu maria maitu mothe makwite maroriuka amen ihinda riri ria Pasaka amen na Kenya ni kuriuka. Thank you so much. Thanks a lot. God bless you so much. Ndina mathaa makwa ni mathire ona thaa igiri ndikinyire niguo thengioge andu othe mageithike na Ngai amahe hinya na maundu maitu no megucoka muoyo mugie na Pasaka njega. God bless you. Niguo keguhe tu ndagika imwe ndugathii utatuhoithitie ituhoithie no kono ndagika imwe coke uge horo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya Jehova Ngai nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM na ciugo icio nini ndaheana Ngai ndahoya tũnua twa andũ mwathani ũrotũnyita no tũnyite mĩgwate na nĩmĩ cia andũ ũmacenjerie ciugo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũritũ tuge mwathani arĩa othe marwarĩte nĩ mahonete na Jehova Ngai wa Isiraeli ihinda rĩrĩ rĩa Pasaka tuoya kiugo kĩmwe kĩrĩa kĩaugirwo mũtharabainĩ ati it is finished na nĩ guthirĩte mathĩna maitũ mothe nĩ mathirĩte nĩ tondũ Jesu Kristo no akuriuka ihinda-inĩ rĩrĩ ona angĩkorwo ngoma ndarendaga tũcerekere Pasaka ĩno Jesu Kristo nĩ ariũkĩte na maũndũ maitũ no nginya mariũke thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen.